Reke ndĩmwĩre mũini wothe wĩ hau kana ona mũndũ ũrĩa wothe ndĩraririe kiugo ngetana ngui kana ndĩrauga marĩ maũndũ matanakenia ngoro yake, kĩndũ itegwĩka nĩ kũ apologize kwa mũndũ ũrĩa ũĩ nĩekaga mĩtugo ĩyo. Ĩ hihi nĩ ũiguĩte ici? Ngoretwo ngĩdate Mũafrika, ngoretwo ngĩdate Mũindian. Mathekania, interviews, Mwanake ũkĩrĩ haha na akĩrĩ na rũgano rwa mwanya mũno. Celebrity news, Thikũ nini tu thutha wa Ken wa kũraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. Ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunũka tũkũnengagĩrĩria cirĩ o hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Murang'a YouTube, Nyarari ya Murang'a TikTok na Nyarari ya Murang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Ngatho cia mwanya na ngũnyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Murang'a ũndũ ũmwe na John Jay's Media, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcerete mwena wa Gĩthũrai 44 na kũrĩa twarĩkia gũcemania na mwanake ũrĩa ũragĩ trend ta mwaki wa nyeki, na ũũ nĩ thutha wake gũgĩkorwo agĩgĩka video na gũkiuga aini nĩ ngui, itagũkĩmenya gĩtũmi kĩnene gĩake gũgĩkorwo agĩkiuga aini nĩ ngui, na ngwenda tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro waku? Ti mũru. Karibu sana gũkũ kwa Nyarari na John Jay's. Ngwenda ũgĩkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku na wambĩrĩrie ũtwĩre hihi gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩta aini ngui nĩkĩ? O kwa marĩtwa niĩ njĩtagwo King Shake Shake, na aini ti atĩ nĩ andũ haraya na niĩ. Aini niĩ ngoretwo ndĩ mũini from 2008, koguo nĩ ngoretwo twĩ nao kwa industry almost mĩaka 16, koguo nĩ tũkoretwo twĩ nao, nĩ ngoretwo ngĩmenya njĩra ciao ciothe na nĩ ngoretwo ngĩmenya secret nyingĩ mũno cia ũini. Yeah. Na nĩ tũronire thutha wa mũini fulani gũgĩkorwo agĩkĩhurũka na ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Mũhĩko, nĩ ũragĩkorirwo ũgĩgĩka video na ĩragĩkorwo ĩkĩhutia aini na njĩra nene mũno mũno, na nĩ ũragĩkoragwo ũkĩgweta mũndũ gwĩtwo Mũhĩko mũno. Hihi no ũtũtarĩrie gĩtũmi? Gĩtũmi gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tarĩu niĩ ndambirie music 2008, na reke ngwĩre from 2008 mũndũ akoretwo akĩng'ang'ana, but the time ndacokire gũkorwo he hĩndĩ ndaikara from 2008 nginya last year nĩguo ndacokire kuona andũ aini a mbere kũni post rĩrĩa ndĩna thĩna. Koguo ũndũ ũcio ndiaoire wĩ raithi mũno, tondũ mũini ũcio ateng'era rĩrĩa ndĩna thĩna kũni post na akandĩka namba harĩa support to support you brother, no he hĩndĩ kuma 2008 mũndũ ũcio akoretwo e mũrata wakwa. Koguo kĩndũ kĩu nĩ kĩandurire mũno, na nĩkĩo ũronire hĩndĩ ya Mũhĩko nayo yakinya ndĩrauga ndigũkira. Nĩ tondũ kĩndũ kĩmwe kĩho nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aini rĩ, tũtigateng'erage rĩrĩa kũhĩire. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mũrata waku nĩ ũrĩkũ, na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ nĩwe, ũmũthĩ nĩ niĩ, rũciũ nĩwe, tondũ onawe ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũkanekire mũndũ. Ũngĩrwara thaa ici, reke njũke nguone wĩ muoyo, ngũhe hope ona ngorwo ndirĩ na mbia. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, nyama ya rũrĩmĩ rĩ nĩ njega, atĩ njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, ma ngũmĩrĩrie ona ngorwo ndirĩ na ciringi, ngwĩre atĩrĩrĩ my brother kana my sister nĩ ũkũhona. Nĩwona mwĩhoko ũcio nĩ ũgũkũhe. No the time wĩ mũrwaru, imagine wĩ mũrwaru, arata aku othe wa metha gũtirĩ ũroka, but the day ũga pass magakorwo marĩ a mbere gũgũ post rest in peace. How? Kwaria ma how? Ndĩrenda andũ aingĩ nĩ mararakarire, aingĩ maranjĩra ndĩraugire ma, no ndĩrenda mũndũ ũrĩa ũtarĩ wakorwo na thĩna rĩ, nĩwe ũrahũra. No mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na thĩna atĩ anagera hau agenda agetha arata, in fact to aini atheri, to aini nginya he mũndũ, niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrauga, na ndĩrauga atĩrĩrĩ, nyitĩrĩra mũndũ rĩrĩa e muoyo, na wonie mũndũ wendo rĩrĩa e muoyo. Okorwo wĩ nĩ mũndũ wĩna family yake, okorwo nĩ mũthuri, ndakanauge atĩrĩrĩ mũtumia wake akua nĩ ndĩramwendete, ndakanathiĩ harĩa atĩ mũtumia agĩthikwo nĩguo arauga atĩrĩrĩ ma nĩ ndĩramwendete, akĩrĩrithagia ndĩramwendete okorwo ndaramuonagia wendo rĩrĩa arĩ muoyo. Okorwo nĩ mũtumia nĩonie mũthuri wake wendo rĩrĩa e muoyo. Okorwo nĩ mũciari waku, tiga rĩrĩa atĩ tiga gũthiaga na andũ rĩrĩa makuire ũkaihũria ngari atĩ anga waihũria mbathi ng'ima Gĩthũrai wakua aini kana wakua arata aku mbathi 10 wathiĩ gĩcagi, no rĩrĩa rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrekaga. Ũcio wĩtagwo kwĩyonania. Okay. Ta tũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Shake Shake. Nĩtũronire nĩ ũrarĩ nĩtũronire nĩ ũrarĩ na machungu maingĩ mũno megiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko. Ndiũĩ kana he kaũndũ mũgĩtarĩinie na Mũhĩko, kana hihi no tũtarĩrie relationship yaku we na Mũhĩko ĩkoretwo ĩhana atĩa? Okay, niĩ first of all, niĩ ndĩrainaga urban music, koguo andũ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ matiranjũĩ. Niĩ ndĩroĩkaine na urban music, nyĩmbo cia vijana. Koguo mũndũ wa mbere gũkora ngiuga atĩrĩ nĩ ndĩrenda kũgarũrĩra kuma urban music gũka Gĩkũyũ-inĩ rĩu kĩrĩa ndĩ rĩu, mũndũ wa mbere kũnyita guoko arĩ Mũhĩko. Andũ aingĩ no marigwo ndĩrauga atĩa, no in fact nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe wana kũnyita guoko handũ, ndũkanamũtige, mũrũĩre nginya mũico wake. Nona tondũ tiga nĩ nĩ ndirikanaga ndathiĩte, that was 2016, rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndathire ngĩina, ngĩigua ndinaina nginya na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nona koguo nĩ ndaikarire na rwĩmbo rũu mĩaka ĩno ona itekũina handũ. Hau nĩho twathire tũgĩcemania na Mũhĩko, agĩkĩra backup, ekĩra backup. Hau nĩho twathire tũkĩmenyana, ngĩmwĩra, akĩnjĩra ndaigua ĩ, mwanake ĩ, kwanza anjĩtaga mwanake ĩ, rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre ngũtare wĩini. Na niĩ ngĩmwĩra tondũ ũkĩrĩ o mũkũrũ wĩini-inĩ rĩ, na niĩ ndũrĩte ndĩrirĩirie Mũhĩko biũ kũina nyĩmbo iria ainaga, tondũ nĩ ciangenagia, in fact nĩ ciangenagia, ndarĩ fan wake, nĩ ciangenagia mũno. Koguo rĩrĩa ndathire hau rĩ, nĩ ndetĩkĩire kũmũigua na ngĩigua na ngĩona rĩu nĩ baba mwerũ wĩini-inĩ. Nĩwona ndiũĩ mũndũ wĩini-inĩ, aini arĩa njũĩ, arĩa ndakorire matiũĩkaine hĩndĩ ĩyo, koguo arĩ na mũndũ ũrenda guidance nena nene. Nĩwona then Mũhĩko nĩ mũndũ wandĩkaga nyĩmbo. Niĩ nĩ anyandĩkĩire nyĩmbo almost 6 cia Gĩkũyũ, nginya iria cirathiĩ thaa ici, ona rũrũ rwakwa rwerũ. No kwanza nĩ ndirikanaga hena mũirĩtu ĩ, onake arakorirwo andĩkĩrwo rwĩmbo, by the way, na no nyende onake oke auge ma yake, tondũ Mũhĩko gũtirĩ mũini atandĩkĩire. Ngwĩciria nĩ aini anini mũno matandĩkĩirwo nĩ nyĩmbo nĩ Mũhĩko. Ngwĩciria nĩ aini anini mũno mataumĩte mũgongo-inĩ wa Mũhĩko. Nyĩmbo ciothe kwa thaa ici iria ũraigua ciĩ hiti nyingĩ ciandĩkĩtwo nĩ Mũhĩko. Niĩ rwĩmbo rwakwa ici rĩu, hena rwĩmbo tũrainire na Watoro wa Matha, hena rwĩmbo twainĩte nake nona ona Mũhĩko, na hena rwĩmbo rũngĩ rũretwo Ũyũ Nĩwe Ngai, bado nĩwe rũu nĩruo rwake rwa mũico kũnyandĩkĩra, tondũ niĩ ndarĩ na chorus na ndiathianagia na ũrĩa batiĩ kũina. Koguo nĩtwathire tũgĩikara thĩ nake, akĩnjĩra ndũkaingĩre na rwĩmbo rũrũ studio rũhana ũguo. Koguo nĩ athire nake nikerekebisha. Koguo waigua ndĩna mũchungu ũcio nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe angĩgagũteithia ta rĩu rĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ũranyitĩrĩra wĩini wa Gĩkũyũ Gĩkũyũ-inĩ. Niĩ nĩ Mũhĩko ndĩrarorete igũrũ, kaba ngwĩre ma, niĩ nĩ Mũhĩko ndĩrarorete igũrũ. Na rĩrĩa harathiaga maũndũ makaritũha, ngaremwo nĩ kwandĩka rwĩmbo rĩ, nĩ tũraragia nake, nĩ ndĩrateng'eraga mũno, ngamwĩra wĩ taũni ĩ, reke njũke. Ngoka ngamwĩra atĩrĩ, ndĩreciria gũthiĩ studio ĩkũhana atĩa. Agathiĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, ruta gĩkĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩbatiĩ kwambĩrĩria gĩbungo, gĩkĩ nĩkĩo kĩbatiĩ kũrigia, ĩno chorus ĩbatiĩ kũthiĩ ũũ rĩu. Koguo nĩ arakoretwo e mũndũ wakwa wa hakuhĩ wa kũhe gacĩra ka wĩini. Koguo nĩwona mũndũ ta ũcio anjũrĩire, ningĩ gũcokereria wega, no nĩ atiga at least ahe material, he tũmatirio twĩrĩ tũtatũ itangĩriganĩrwo tũrĩa na njĩra wĩini. Wenda korwo nĩ kũinĩra thĩna, ĩra mũndũ ũrainĩra thĩna nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩwona. Nĩ waheana karũgano gaku na Mũhĩko, na ona kĩrĩa gĩtũmĩte tũgwethe nĩ gũkorwo nĩ atĩ nĩ ũrarumanire mũno harĩa ũguo TikTok, na ũkĩrumana ũrarumaga aini. So kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, kũringana na karũgano karĩa watũhe, tũngiuga ũrarumanaga nĩ ũndũ wa waku we mwenyewe nĩ kũmenya atĩ ũrĩa mũratwaranĩte na Mũhĩko ĩ, no tũkorwo tũkĩhĩtia, tondũ kũringana na ũrĩa watwĩra rĩ, nĩ ta ũraturirwo mũno nĩ ũndũ wa Mũhĩko gũkua, tondũ ũcio nĩwe ũrategemeagĩra ũini-inĩ. So tũngiuga atĩ korwo nĩ mũini ũngĩ ũrakuire ndũngĩraririe rĩ, no tũkorwo tũkĩhĩtia? Bado no tareke ngwĩre, gũtirĩ ruo rũtukĩrĩte ruo rwa rĩrĩ rwa ngoro. Ruo rwa ngoro rũkaga atĩrĩrĩ, ndingĩkuona wĩna thĩna ũmũthĩ, ndakuona wĩna thĩna ũmũthĩ njage kwaria, no rĩrĩa thĩna ũcio kana rĩrĩa ũkaingĩra thĩna-inĩ rĩu thĩiniĩ biũ, he mũndũ ũtarakwarĩrĩria. Nona he mũndũ ũtara understand maũndũ marĩa ũgereire. Story ĩga maũndũ mau magakorwo me maritũ mũno, na nĩkĩo thaa ici rĩ aini aingĩ rĩ marauga maũndũ marĩ o sawa. Twanyitana, andũ marauga maũndũ marĩ o sawa, but niĩ gwakwa maũndũ matirĩ sawa. Reke ngwĩre kĩrĩa kĩratũmire nduru. Aini makoragwo me rĩrĩ, mũini nĩ okaga hau na agakwĩra atĩrĩrĩ, na ndakwĩra niĩ nĩ maũndũ nyonete, na he aini marĩtie ndeto icio makahũrwo mũno magakira. Nĩ ũrona mũini agĩthikana we? Nĩ ũrona mũini agĩikia tĩri we? Aca. Mathiaga makaina. Mathiaga kũina. Eh? Mathiaga kũina. Tareke ngwĩre, mũini okaga tu one ithandũkũ na akuone acoke athiĩ. Nĩwona? No ndana nĩariganĩrwo atĩrĩrĩ, baadaye maũndũ megũkorwo mahana atĩa, tondũ mũrata ũrĩa mwega nĩ mũrata ũrĩa ũgũbuataga, agũbuata agakwĩra atĩrĩrĩ, agatiga atĩrĩrĩ, we nĩ wehera, no niĩ ciana ici kana igĩrĩ rĩ no ndeithie. Ũguo nĩguo gũteithia mũndũ. Na to nginya atĩ ona aini, nginya andũ paso, ona family yanyu, we wona kanya ũngĩteithia mũndũ, teithia. Okorwo nĩ wĩra ta ũyũ wa media, muona mũndũ wĩna passion yaguo, mũtikamũte, muoei mũrere. Rũciũ ndũgakorwo nĩwe ũgakorwo na rĩtwa rĩaku rĩtigathira. He aini aingĩ mekũgwa mũno arĩa marandĩkagĩrwo nyĩmbo nĩ mwĩko. I'm telling you the truth. Okay, thank you mũno. Na video-inĩ ĩyo yaku ya TikTok rĩ, nĩ ũkĩaria nĩ waugire atĩ mũhĩko arakuire na thĩna, na ithuĩ tũtikĩũĩ thĩna ũcio, na nĩ ũrakiuga mũhĩko nĩwe ũragũteithagia. Wĩna ũma na ndeto ĩyo kana no gwĩcirĩria ũrecirĩria mũhĩko nĩ ararĩ na thĩna, na angĩkorwo ararĩ na thĩna nĩ thĩna ũrĩkũ? Na hihi njũrie rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ na thĩna nĩkĩ gĩatũmĩte wage gũkorwo ũkĩaria, kana wetereire onawe maũndũ ta maya moke kũ happen? Aca. Ta rĩu ithe ndaigua niĩ ndarĩ mũgeni Gĩkũyũ-inĩ, niĩ ndatũrĩte urban music, then platform yakwa ya Gĩkũyũ-inĩ ndĩrarĩ nene, so niĩ ona video mũrauga atĩ nĩ ĩra trend, ndiĩkage trend itakĩrĩ na followers Gĩkũyũ-inĩ. Niĩ rĩarĩ rĩa ita rĩa mbere kwaria Gĩkũyũ-inĩ mitandaoni, rita rĩrĩ rĩu ona nĩ inyuĩ mũratũma njarie, ndirĩ ndarũga, tondũ niĩ hakiri ciakwa na citirĩ cieciria no nginye handũ njarĩria na njarĩrie Gĩkũyũ. Nĩ harĩa tondũ wĩ handũ wĩ mũgeni, nona wĩ mũgeni handũ, koguo nĩ ndiakoretwo ndarora aini arĩa me igũrũ rĩakwa rĩ, ndiarĩ na say. Koguo niĩ ona ngĩrekondi kĩndũ kĩrĩa na andũ ũguo mareciria, niĩ ndiarekondaga kĩndũ kĩu gĩthiĩ. In fact ndarekondaga njikĩrie ngurubu ĩngĩkoragwo ya aini ngoragwo nayo, ngĩrecord niĩ ona nĩ thimũ ndaigire ũguo o ta ũrĩa ũngĩigĩra thimũ haha, ngĩrecord. Ndarekondi rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ ona TikTok yakwa ndĩgĩkoragwo na andũ aingĩ rĩ, ona arĩa mekuona no aini arĩa mabuataga ta 10 kana 20 rĩ, reke ndĩgaposti hau ĩ, at least geke atĩa, at least ona aini acio rĩ mamenye kũnyitanĩra. Mũthenya wa ira he handũ mũrarĩ na content creators, na nĩ ndĩronire hĩndĩ ĩrĩa ũragĩkoragwo ũkĩhonjwo he mũndũ ũrokire na aragũikania mũno na machungu maingĩ, agĩkũria nĩkĩ kĩrĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo ũgĩgĩta aini ngui, na ũndũ ũcio ti mwega ona hanini. Hihi ndeto ĩyo kũracokire gũthiĩ atĩa? Ae, mbara ĩrarĩ kuo, ndingiuga gũtirarĩ mbara, mbara ĩrarĩ nene biũ, no reke ngwĩre ũrĩa ndakwĩra, he aini me mwena wakwa na he angĩ matarĩ mwena wakwa. Koguo nĩ harakinyire handũ na kũragĩa gĩcanjama Kĩnene mũno. Kĩnene, no ndirĩ ndekora hau, niĩ njũĩ gũthiĩ ngaugĩrĩrio ngainũka. Koguo ngĩkora gĩcanjama-inĩ nĩ ndĩramakire mũno, ndamaka nĩ ndĩracokire ningĩ ndĩra ũcio ũrokire kũnyita rĩ, nĩ aracokirie aroka na tũraria, no tũtirĩ nginya tũraiguana, tũtirĩ tũraiguana. No reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, kĩndũ itegwĩka nĩ kũ apologize kwa mũndũ ũrĩa ũĩ nĩekaga mĩtugo ĩyo. Na tondũ ũrametire kĩnjumũra, ũraiga aini othe nĩ ngui, ũraiga othe nĩ ngui, na he arĩa makoragwo magĩsupportana. By the way, niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, ũtanamba kuga atĩ ndũkũ apologize he mũndũ o wothe rĩ, he andũ matekagwo, he andũ masupportanaga, na nĩ tuonaga ona gũkũ mitandao-inĩ mũndũ ena gathĩna nĩ aramũ-support. He arĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩ kĩ apologize-ra, kana ũkuona atĩa? Yeah, niĩ no nyende ku apologize. Wacha ni apologize kijumla, ndĩmere mũini wothe rĩ, tondũ ithuĩ twĩtĩtwo nĩ ũndũ wa wini, ũndũ wa Ngai, na reke njuge tuti Tũtikũrehe, tũtikuonia anake kana youth atĩ mitandao ũrĩa ĩhũthagĩrwo ũru. Nĩwona onongorwo he marandurire ira harĩa Blue Springs rĩ, nĩ ndamohera, no tũtingĩnya tũraiguana, tuthiĩ tũraiguana. No reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, kĩndũ itegwĩka nĩ kũ apologize kwa mũndũ ũrĩa ũĩ nĩekaga mĩtugo ĩyo. Niĩ nĩ nda apologize na ndauga pole na tuohanĩre, tondũ reke ngwĩre, tũikaraga thĩ ĩno nĩ kuohanĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ perfect thĩ ĩno. Na ũngĩnjohera ona nĩ ngũkena, na twacemania ngeithia. Na bado niĩ njĩtagwo King Shake Shake, ndirĩ mũndũ, ndirĩ wa magui. Okay, sawa sawa, nĩ ngatho mũno. Ah, thengiũ mũno Shake Shake. Na tondũ we nĩ ũikarĩte na mũhiko rĩ, nĩ ũronire maica make ũrĩa maragĩthiaga, na nĩ ũrakiuga nĩ ũĩ nginya maũndũ mangĩ ma thĩinĩ marĩa andũ matoĩ, na nĩmo maragĩtũma uge aini nĩ ngui na ũkauga maũndũ ti mega. We ta mũini rĩ, ũrebanga atĩa nĩgetha ndũkanarĩkĩrĩrie ũguo? Tareke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, ũnyitani nĩ kĩndũ kĩa mbere. No wage, no wage ithagu ithuĩ mũtirĩ mũrĩ erĩ haha, nĩ ũnyitanĩri mwĩ naguo na no mũthiĩ handũ hanene. Niĩ kĩrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, aini mangĩnyitana rĩ, he na ndiũĩ thĩna ũcio wa aini ũkagĩra kũ. Nĩwona, tondũ o gĩkundi kĩambia aini manyitane gĩgatharũrũkana. No nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, aini mangĩtĩkĩra mũnini na mũnene tũnyitane, tuge atĩrĩrĩ, tũtikuona ũnene witũ, tũtikuona ũnini witũ, tondũ reke niĩ njũĩ kĩndũ gĩkĩ, gũtirĩ mũini mũnene na mũnini, eh? Kamũtu kanene na gaka kanini ciothe ciumaga ngima. Koguo mũini ũrĩa wĩ harĩa atĩ ũrona ta harĩa tarĩ kwambĩrĩria arambĩrĩria, rũciũ nĩwe ũgakorwo wĩ igũrũ, tondũ ona ũcio wĩ igũrũ he angĩ marĩ igũrũ thutha wake. Koguo kĩrĩa ingiuga atĩrĩrĩ, reke mũini ona ũyũ mũnini rĩ, reke njhũthĩre rĩtwa rĩu na ndirĩendete, reke mũini ũyũ mũnini rĩ oka rĩ, mũpostĩre rwĩmbo rwake. Hena andũ aingĩ biũ thaa ici mena followers aingĩ, no matirĩ maposti rwĩmbo rwa mũndũ. Hena mapresenter, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩu haha nĩ ngwarima, he mapresenter ona nĩ mũndũ atũrĩte ang'eng'anĩte magũthakĩre rwĩmbo rendio-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũgũthakagĩra. Aini ndĩrakwĩra haha, ingĩkwarĩra no ngwĩtĩre aini haha, in fact ona nĩ ngwambia ũguo, no ngwĩtĩre aini makwĩre ma. Nĩwona, na nĩkĩo ũrona aini aingĩ makĩni support aya underground nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ, tondũ hena point hata tiga nĩ ngui icio ndĩretanire rĩ, nĩ ũndũ wa machungu rĩ, message ĩyo ĩngĩ rĩ marauga nĩ ma. Tondũ reke ngwĩre, ithuĩ tũtegemeire ma presenter a radio, tũgategemea andũ ta inyuĩ a media. No rĩu okorwo ndũgũthiĩ wethe, ũtonete mũndũ agĩtrend ndũngĩmwetha. Reke twarie ma, ũtonete mũndũ agĩtrend kawe ũtangĩreka mũndũ aume moko-inĩ maku a trend through you. Nona na ndakwĩra, nyĩmbo nyingĩ ũrona cigĩthakwo, nyĩmbo nyingĩ ũrona cigĩtha gĩthakwo, gũtirĩ mũndũ he mũini wĩ harĩa. In fact, mũini ũrĩa metaga mũini mwerũ nĩwe winaga wega gũkĩra ũrĩa wĩ igũrũ, tondũ industry ĩno, nĩke ngwĩra, ndirakũhenia, ya ũini, it's about money, it's about money. Money. Na niĩ reke ngwĩre, niĩ nda apologize kwĩra andũ nĩ gwĩta andũ ngui. Ĩĩ, nĩ nda apologize na ndauga pole gwĩta andũ ngui, no in fact remains, nyĩmbo cia mũini ũcio wendete, nyĩmbo ciake cia mũini ũcio wendete, cia mũini ũcio wendete, tamba mũchunguze, akorwe wa gospel, akorwe wa secular. Sawa sawa, reke tukinye hau mũndũ ũgwĩtwo Shake Shake, ona nĩ ũndũ wa mathaa na no tũgũgwetha rĩngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo John Jays nĩgetha ũtũtarĩrie karũgendo gaka kegiĩ music demo ici ithano rĩ, nĩkĩ gĩkuĩtwo kũu thĩinĩ, nĩ mawaganu marĩkũ macio ũrageria gũtũtarĩria. Ngũcokeria ngatho cia mwanya ona nĩ ũndũ wa kahinda gaka, nawe mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a ũndũ ũmwe na John Jays Media, ngũcokeria ngatho cia mwanya nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, naguo mwena ũyũ ũngĩ tũkiuma na John Jays Media. Nĩ ngatho.